Gatagati ga ciringi iria ciaheanĩtwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku nĩ kwandĩka wĩra arutani 116,000, mũbango ũrĩa warĩ ũkinyanĩrio na matĩna merĩ ũkĩhũthĩra ciringi birioni 26. We will hire year 1 58,000 teachers and year 2 the next 58,000 teachers to close the gap that currently exists. Kiiraniro gĩkĩ ona kũhana ũguo kiaya kũringa ihiga, TSC ikiuga thirikari ndĩrĩraheana kĩgĩna gĩa kuigana gũkinyanĩria namba ya arutani arĩa marendeka. The JS says we have never had enough teachers in this country and it is all pegged to budget. Give us budget, we shall recruit. Kuigana na murugamiriri munene wa TSC Nancy Macharia uria uma mbere ya kamitii ya Senate igii urumwe na mieke iiganaine, TSC irabatara ciringi birioni 74 niguo kwandĩka wĩra arutani 111,870 ihinda-ini rĩa mĩaka 5 yũkĩte. Aya arĩ gatagatĩ ka arutani 400,000 arĩa matarĩ wĩra ihinda-ini rĩrĩ. The commission is faced with a teacher shortage of 100,000 teachers, 47,329 at primary level and 64,521 in post-primary institutions countrywide. Kihonia kia unyihu wa arutani kuigana na kamitii ino kiaya kwaga kwonekana naihenya, amemba ayo makĩendekithia gũcenjia watho wa wandĩkani wa kamitii ya TSC nĩguo gũthondeka mieke kũrĩ arutani arĩa matarĩ mawĩra. We are the lawmakers. The unions are operating simply because we have an employment act in place that says you cannot serve on contract or an intern for this period of time. If it calls for an amendment so that we can now, instead of recruiting teachers as interns, because they have already graduated, we can actually recruit them on a contract of specific terms in terms of remuneration, and we amend the Employment Act and provide that if you work for the Commission on contracts for 4 years, the 5th year, you automatically qualify to PNP. And that is the only way we are going to address the issue of staffing in this country. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ, ciũria cikoniĩ thama ya arutani gũcoka kaunti-inĩ ciao nĩ kĩyumĩririe, na kana mbunge nĩ yarũmĩrĩire watho gũkinyanĩria itua rĩrĩ ĩtegũthingatithia icigo iria itiganĩirio. What is it that we can do to make sure that we live to the spirit of this committee? Because we need teachers from Samburu going to teach in Turkana. We need teachers from Narakat going to teach in Meru and all these things. The National Assembly must revisit their decision, because if the vacancies were in Turkana, the shortage was in Turkana. Today, if you are from Uasin Gishu, you cannot wake up and say, I want to leave Turkana because I'm local in Uasin Gishu. What happens to the children in Turkana whom the commission had advertised so that we address the shortage of teachers? Gũkinyĩria mweri wa kana mwaka ũyũ, arutani 15,828 nĩo macoketio kaunti-inĩ ciao. TSC ikiuga mũbango ũyũ wahota kuoya ihinda makĩria nĩguo gũtigĩrĩra mathomo matinatharario. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Ngina wa Wadiro.